Ndũnyũ ya Chege. Thoko ĩno ĩrĩa ĩgucagĩrĩria magana ma onjoria o mũthenya wa kiumia ĩkoretwo ĩ kĩguni kĩnene kũrĩa endia na agũri makoragwo na gĩathĩ. Nyumaga Thĩka, gũkũ nĩ gũka njũkaga o Sunday kwendia. Nĩ njũkĩte gwa kahinda kanene kĩndũ mĩaka o kuma ĩtano gũthiĩ na igũrũ, na ũngĩona handũ ũrathiĩ ũkaroka o hĩndĩ o hĩndĩ mwaka ũgathira na ũngĩ rĩ, handũ hau nĩ hega. Na thoko ĩno ĩkoragwo ya mũthenya wa kiumia, na nĩ ĩnjĩkĩire maũndũ manene, tondũ nĩ hotete gũthomithia ciana ciakwa. Aikari a gũkũ nĩ arĩmi na onjoria, na aingĩ ona mokaga kwendia kĩrĩa marĩma thoko-inĩ ĩno. Aingĩ nĩ magũraga Nyandarũa, na angĩ magathiĩ thoko ya Makongo, na angĩ kũrĩma indo ta mboga ũguo na matharũ. Ithuĩ twathiĩ mĩgũnda rĩ, atwenderia maratwenderia goro. Rĩu akorwo nĩ karĩti ta karĩa ka mĩgate rĩ, ũrakagũra ciringi 3000. Gũkũ ndũnyũ ya Chege, thogora wa indo ndũrĩ na ũtiganu na Nairobi, kuona thogora wa nyanya, waru ona mĩthemba ĩngĩ ya mboga ũrĩ igũrũ mũno na ũtarĩ na ciringi 10 ndũngĩinũkia nyanya. Gũkũ nyanya tũrendia inya kĩbaũ na inya thati. Although tũrakĩendia kũringana na thura wa nyanya, tondũ nyanya ĩno no ngĩmĩrora rĩ, ĩngĩona ĩna marema. Nĩkĩo kĩrahota gũtũma nyendie kĩbaũ na nyendie thati. Nyanya ĩna bei ya igũrũ mũno, tondũ nyanya ĩmwe tũrendia ciringi 10. Hena tũbangĩte bei ya 40 na 50. Waru naguo tũrendia 30, gĩtũngũrũ kĩbaũ. Rĩu uchumi wĩ igũrũ mũno, tondũ indo ciothe cina goro. No ona thoko ĩno ĩtanyĩtwo kũguna onjoria aingĩ na magakorwo makĩrĩha igoti rĩrĩa rĩagĩrĩire, kũrĩ na motungata matamakinyĩire na njĩra njega. Ũkĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩheo services cia maĩ, services cia kĩoro, services cia compost ta ĩno ĩgakorwo hĩndĩ ciothe nĩ theru. No kũrĩ o mwena wĩ harĩa andũ a nguo korwo no mahote gwakĩrwo shade ĩngĩ mwena ũrĩa no gũkorwo kwĩ kwega mũno nĩgetha ithuothe tũhote gũkorwo nĩ tũretĩĩra gũkorwo na shade atĩ ona mbura yaura nĩ tũrona kwa kwĩyũga ithuothe tũkahota kũiganĩra. Nyũmba ta ĩno twakĩirwo rĩ, nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩna matangi ma maĩ nĩgetha andũ matige gũthĩnĩka. Kĩoro ta kĩrĩa kĩ harĩa gĩtithambagio, ũhoro wa takataka ĩyo ĩ hau ĩgũcoka ĩrehe mũrimũ, na andũ arĩa me gũkũ kwĩna ciana nĩ matiganĩirio na kanjũ nĩ yendaga mbeca. Thirikari nĩ ĩmekĩrĩire itawa nĩguo mahote kũhũra biacara nginyagia ũtukũ, no wagi wa ũgitĩri nĩ ũhotometie wendi wao. Twĩkĩrwo ngĩti njega na twĩkĩrwo ma security gũkũ makĩrangaga indo citũ. Na hihi yetirwo ndũnyũ ya Chege nĩkĩ? Niĩ ndingĩmenya ũrĩa gwĩtagwo ũguo nĩkĩ, tondũ niĩ ndamĩkorire o gũkũ ngĩciarwo. Niĩ ndakorire gũgĩtwo ndũnyũ ya Chege, ndiũĩ rĩu gwĩtagwo ndũnyũ ya Chege nĩkĩ. Gwetirwo ndũnyũ ya Chege tondũ ũrĩa warĩ original wa kĩhumo kĩa gũkũ etagwo Chege. Gĩathĩ gĩagĩũka gũgĩtanio nake gĩgĩtwo ndũnyũ ya Chege. Gũkũ gwetirwo ndũnyũ ya Chege nĩ ũndũ wa mũthuri warĩ mwene area ĩno, na arĩ mũthuri mũtongu mũno. Rĩu rĩ, nĩ aheanĩte handũ haha ũguo andũ mokage kwenderia mbũri, hĩndĩ ĩyo nĩ aheanĩte ihinda rĩu rĩ, nĩkĩo gwetirwo ũguo. No hĩndĩ ya demarcation rĩ, andũ nĩ makĩrutire o mũndũ akaruta tũ point tũigana ũna, gũgĩcoka rĩu mburoti ĩgĩgĩũka na njĩra ya mũthemba ũcio. Ũtana wa mũthuri ũgwĩtwo Chege wa kũheana kĩwanja gĩkĩ na gĩgĩakwo ndũnyũ na ĩgĩtwo ndũnyũ ya Chege nĩguo ũkoretwo wĩ kĩguni kũrĩ onjoria arĩa maumaga kũndũ na kũndũ magoka kũhũrĩra biacara ciao gũkũ makiuga rĩu korwo tũmathĩna tũrĩa twĩkuo tũnini no tũthondekwo wonjoria no ũgacĩre na njĩra njega gũkũ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ ndũnyũ ya Chege Gatanga kaũntĩ ya Murang'a njĩtagwo Biũ wa Wambũi.